9, kamanda wa borithi wa tene wa Rift Valley Tom Odero na kamanda wa borithi wa tene gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza Vincent Makoha. Given chance, just as you have asked, the police, we need to have a lot of what called coordination. The coordination will lead to what we call an outward results. These results which will ensure our safety is there. The coordination in terms of how we relate with the members of the public. Bear in mind, police cannot be a policing society without members of the public, but members of the public can be without police. So we really rely on them for the impact of work that we're doing. Nakĩo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa maabitha a borithi a wathani wa matũra angĩ arĩa maigĩrĩirwo kabirũ nĩ kamanda wa kambĩ ya borithi ya Embakasi Gilbert Masengeli, mwaria wa tene rũhonge-inĩ rũrũ Masud Mwinyi na Margaret Karanja kuma Police Band ũrĩa nowe uma mũtumia. Erĩ arĩa megũkorwo makinyanĩirie ikĩro na manĩrĩrwo kũihũria iturwa ici matanyĩtwo kũrehe mogarũrũku matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi. He will be in charge of formations and units within the service. He will also be in charge of the men and women in uniform who are distributed all over this country. Gĩturwa kĩa mũnini wa mũnene wa borithi gĩatigirwo theri thutha wa ũrĩa warĩ ho kwamũrwo ta mũnene wa borithi wa ihinda thutha wa mũnene wa borithi Japhet Koome gũtiga wĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu makĩria ma arutwo 40,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũmahotithia gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. Arutwo acio megũkorwo makĩgayana kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 90 iria ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ wĩiguithanĩirie na bodi ya NGCDF nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waikara mũciĩ-inĩ nĩ wagi wa bithi. Nĩguo gwatinda mwena wa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, raini ndaya cia atumia, athuri na anake makĩũmĩrĩria kũrũgama kwa ihinda iraya magĩetha bomu cia basarĩ nĩguo kũmateithĩrĩria gũthomithia ciana ciao. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 80 nĩkĩo mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara aigĩte mũbango-inĩ wa basarĩ, mbeca iria arauga itiraigana namba ya batari, akiuga egũcũngĩrĩrio gwetha rũtha kuma kũrĩ bodi ya NGCDF nĩguo ambatĩrie kĩgĩna gĩkĩ nginyagia ciringi mirioni 90. Ruiru kwĩna andũ aingĩ mũno, nĩ tũĩ nĩ kwa apply andũ aingĩ mũno, andũ arĩa ma apply nĩ makĩria andũ 40,000, no tũtihota.